Tuikaranie nguona tokorehe orimu. Niki riu Wekezia niki hena gabindi ndirenda kuona haha na no menya giki nikio githa ithe ndwe tubundi Tuikaranie efuataga ndekeririe kamubi gaka na gitumia giki oyo ti muthuri wake oni muthuri wene ndukere mundu oni muthuri wene no nie njoe ni ndona ningi nwe gibindi giki ona ko ni gia gucokerwo ni ndikiendete na ngoro ma niki ona ngigicokera riu manike ni ukona kiria gibindi gyaku kamubi gaka ri kamuvi ni guthira karathira reke ndekiririe nyone uria he guthie kethi na mbere hani Kezia neki ini matiga gutindoke hinya kanyamu gaka reke tuone hanini tuwe Kezia tiga maundu maku ala we neki roya kahua gakwa we thie riko rehe kahua kangi kahua ngirugire kaingi nduthiriko wega aku ithe nduthondekire kaingi ndugithiriko utahe kangi ukionywe ni muranogia mundu okire rucini ahure nguo athambie nyumba oria ndeikara thi kunywa kahua gakwa nyone kamubi niwe ucio niwoka kungia niki munjuragia nie no ngwira njoki maundu maya mothe no menye ndamwira ukuingatwo ukuthi uikarage na kura umire icagi kia ngeto ndimuria atiriri niki gitumaga mwetigire uyu nyamu njoki uyu kagukwari gwake niki egwika guku atakiri gwake ti gwake ndamwira renda kunjira ni uikara guku ringi nye ndirathi muno ateke Kezia sasa uma Diogere Masha ti matharau Asha sorry ma tamakani kindu ni document ndariganirwe imwe nyumba na nikuo ndiracoka within 15 minutes gukorwo hau tamakasha ma matina uru within 15 minutes ma aki ndakuwa hapo sawa Aki, thank you so much, I really appreciate. Sawa sita ku disappoint dakika 15 I'll be there sawa Gai wewe watika kujira uguo. Yeah. Ane gumisete. Okay, by the way, kadi makarara deherari. Type gani? Gai we, kau kagiri 15. Hello, I don't do cheap phones. Hata unajua. 60 will do. Aki dige make go komuthi asa ti mathara ukana ki ya njira yakwa ni thuku tamakajikarite na wiki ngima ya sunajua natwanga siku 3 yarafu nige salonist wakwa ena ikuru riu kogwa njwire ithari ne kindu ngiri 12 yeah afu ginya plus ya duara ka dress no tugene kindu ngiri ta 27 how we kahori dikarara jiraga ati ari he mubatha jathi mubatha ho ne menyerete ndora ko ta Dubai asa Canada ugugitura ndora Canada tiko turathire muthenya ucio ngi kadwara Dubai. Thank you. I love you too. Okay, regarding
Asa renga riwe. Niĩ ndirarenga. Ndina kurenga. Ndikurenga. Asiukate. Nĩ Tamaka gĩbindi gĩkĩ yaku nĩ kĩramboa. Rĩu megũtinda ũũ. Awe tiga inegene. Ngire kĩ tũratinda tũkĩona gĩbindi gĩa gũcokera. Ona kaba tũngĩonire kamubi karĩa kwa part 2. Ona okorwo nĩ kĩa gũcokerwo kĩna cama na nĩkĩo ndacokera. No ũtumie ũtige kũnegena. Nyingĩ cama wa gĩbindi nĩ mũndũ wĩrorere akirĩte. Sawa, ũkahe TV maitho. Toguo kirĩte. Nĩ makinyamu gĩkĩ kĩrakĩmboa biũ, niĩ nĩ kĩramboa biũ. Haha hatirĩ kĩndũ tũtonete. Haha rĩ hatirĩ kĩndũ tũtonete. Nona, waigua. Aya, reke ngwĩre, reke twĩke atĩrĩrĩ. Reke ngũrie ũrĩa gĩthiaga. Na mũthuri ũcio wauma na macati maya makĩrĩa kĩmandoandoa. Kĩu gĩcati ũcio warũgama. Mũthuri ũcio uma haha, ũguo uma haha rĩ, egũthiĩ agũthwo nĩ gĩtinga akue. Ũyũ nake rĩ, mũtumia wake ekũmenyekana atĩ nĩ ararĩ na mũtumia ũngĩ. Kezia. Niĩ ndikwenda kuona kĩnyamũ gĩkĩ. Ndũkĩehere haha ũtige na thayũ. Nĩtũge atĩrĩrĩ. Reke ngũinĩre karwĩmbo, tũhorie no. Ndikwenda. Sawa, nĩtũgĩthiĩ nja tũgathake mbanya. Mũthake naũ. Nĩ hana ũthaka mĩthako ya ciana nawe niĩ. Sawa. Ngũrie kĩũria. Ndirenda. Na waki TV ĩyo. Wĩ mũhiku? Ateke Kezia. Teko guo Kezia itanarakara. Na niũĩ nĩ ndakaraga. Ũkĩra ũthiĩ riko ũnyongerere kahũa haha. Uma. Tũgũtinda ũka wĩna nda ya kahũa na hau. Sawa, okay. Kezia! Rĩu nĩkĩ ũranjinĩra? We wĩkĩwĩiru mũno na ndugaga wĩkĩwĩiru. Rĩu nĩkĩ kĩũru nawe? Ũgũthiaga orore ti maitho ũgĩũka kũnjina haha. Na ndũngĩconoka. Ndũhuhe-inĩ gĩkĩ. Ngai rĩu nĩ ũrenda njĩke atĩa Ngai. Ũranjũria ũrĩa ũkũndeithia handũ menye ũrĩa ũkũndeithia na nĩwe wanjina. Niĩ itagũkĩonaga niĩ ndakũrehera kahũa wega ndũgagĩte haha ĩ wangũtha we no TV ũkũgegagĩra harĩa niĩ ngĩeka atĩa. Niĩ ndakũgũtha kana nĩwe ũroka haha ũtarĩ na ũtarorete kũrĩa ũragera. Sorry Ngai nĩ wahĩa mũno niĩ ndikwenda kũrora nĩ ũconokĩte. We ndũkahutie niĩ tũkũtũkũ icio ciaku nĩ cianogia. Ndakinya mũico nawe. No ndũhana ũru mũno. Ndihana ũru hana kĩ? Ndũhana nĩ rĩrĩ kĩndũ gwĩkarĩ no ngothi ĩkuma. Thagararia magũrũ we ngothi ndĩkanyitane. Ngothi yahota kũgwa we. Kangirĩra tiga kũnegenia niĩ. Kwenda. O haha kahũa kanyamũ kanini ũtinde gũkũ kũgamba. Ũrauga handũ hanini no ũrĩa wanjina nginya hatunĩha. Kaba we nĩ kĩrĩa kahũa ga gũcina o ngothi. Niĩ ndĩ mwana rĩ ndaunĩkire kũgũrũ. Mami okire mandĩ mũnini akĩnjina na cai mũhiũ. Cai mũhiũ ngiunĩka kũgũrũ. Gũkũ atakĩrĩ kũgũrũ gwa biũ na nĩ gwa gwĩkĩrwo gũkiumaga. Rĩu nĩkĩo ũnjinire nĩgetha tũhanane. No gũkũmĩrĩria. Tiga kũgamba. Tiga kũnyitithania magũrũ ngothi nĩ cikũnyitana. Kũnyũmĩrĩria andũ na ongereri ko kĩrora ũrĩa ũgwĩka tũteithi kũgũrũ gũkũ gũtige kũigua ruo. Tuma niĩ ngũgũteithia atĩa? Agararia ngũhe. Ngai. Ma. Wĩtuaga atĩa rĩmwe handũ ũkorwo wĩkindĩrĩte ũthiĩ wega ũrĩa kwagĩrĩire. Haya. Angano ile mai. Tamaka. Ngai nĩkĩ ũreka gũkũ? Nĩkĩ ũreka gũkũ? Gũkũ akĩrĩ kuo njikaraga. Nĩ wandukania. Ngũria cikĩra ugire ũthamĩre gũkũ neighborhood. Nĩ ngũthũkĩte kuona Njoki na nĩ agiria nyingire gũkũ gwake. Atĩ gwake.
Nguri tiriri njokia ngiruta ku mbeca cia kugura nyumba ino wika. Uguo tuikaraga twi partners. Mathabu makwa nĩ maingĩrana. Na nĩ kũrigitwo rĩu igona gakinjire ndikaingĩre kũu gwakwa. Makĩo kĩingĩgĩtuaga. Ona tokerwo nĩ wa designire nyũmba ĩno yothe. Njakaga muno we. Niki ũndete ũguo? Wati na ũruma to mĩhang'o ya hapa na pale. Tiga ndĩna ihenya. Tũngĩingĩra ngũthondekere kahũa twambe twarie wambe ũhende tondũ nĩ njũĩ na cio. Kahũa gũkinywa faster. Na sina thĩna. Kenjoe thimũ ĩno. Sawa. Kai makezia ndaguthaitha ndukanjitĩrĩri rĩngĩ makezia ndukanjitĩrĩri rĩngĩ maũi matafadhali Ngai kezia Nĩkĩ ũgũkũhanire o we kezia nĩkĩ ũroria ũrĩa ũngĩ ta mũrie tondũ nona ũrĩa njina nĩ ũndũ wa kigo TV arathiĩ aroreti maitho mothe TV-inĩ nginya njina rora ũrĩa nyombokire niĩ rĩ oya ndũmire kahũa riko nĩ kezia mwega mwathekire ndathi riko kũmũrehera kahũa orĩ ndĩracoka ageire TV to nĩ ndigire ndahoria ati arenda gwakia agĩthi kũgarũrũka inda twagũthana na kahũa itĩka mucine njike atia Tetu mwathani gũkũ nĩ kũgũrũ kwa mũndũ kairwo survivaga atĩa na kũgũrũ ta gũkũ mandũngĩaria ũguo njoki nĩkĩ ũkorwo ĩkĩũru nawe ma serious ma ũhana ũru ene rĩu no wĩkĩre dress ma we wĩ sawa ndũrĩ mũru ũguo we anga nĩ mũru gĩnyie gĩcunukanĩte gũkũ guothe rĩu ũrona kĩhana atĩa wĩ mũru mũkorwo mũhana atĩ handũ mũmenye ũrĩa mũkũnyitanĩra mũndeithie haha no gũtinda mũkiuga ũrĩa ndĩ mũru twambate nyone kana nĩngũhota gũtangatanga ironda ici niĩ njoki ĩgatirĩrĩ mũtware rumu yanyu ũmũrũmbũiye ndũkahutie na guoko kũu ũkũhutĩtie nakuo kĩronda we njoki nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩũru nawe ũnyite arĩ niĩ onjire ndangĩrũgama rĩrĩa kagĩa ihu gũkũ mũkamũtwarĩra rĩrĩ ũrĩa kwĩna ruo ndũngĩraria kaigwe ma wagĩthũkĩrio thoko biũ nĩ ũyũ kai haha takĩrĩ wĩra na wĩkindĩre makezia ndũranjanie Nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica Nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica Nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica